Nĩ muthenya uretereirwo na njĩra nene, muthenya wa gũkũngũĩra wendo na ota mabũrũri marĩa mangĩ a Kenya matinatigwo na thutha. Kũrĩ endia a mahũa, kahũa kao nĩ keru, ona gũtuĩka ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere, biacara ĩno ĩroneka gũthiĩ ĩgĩcokaga na thĩ kumana na kuongerereka gwa thogora wa mahũa kũrĩa magũraga. Mahũa maingĩ nĩ matumagwo mũno na nja, and especially like ithuĩ twendete kũgũra mahũa mena quality. No wone mahũa maya mangĩ mathĩ, but mahũa mega no mũhaka nawe ũgũre kĩndũ kĩega, kĩndũ nawe wahe mũndũ nĩ ekũ appreciate. Ndagĩrĩra mũrata wakwa mahũa maya na go-wish mamu wakwa na dadi wakwa happy Valentine's Day, na kũrĩ mũndũ wothe happy Valentine's Day na mũgĩe na ũtukũ mwega. Amwe makĩgũra iheo ciao, arĩa angĩ nao mĩbango yao nĩ ngũrani kũringana na mĩhang'o yao ya o mũthenya, nĩ amu mũthĩ ũyũ uma mũthĩ wa wĩra. Kitambo ungeona tawe na ka red ki uniform hivi, kila mtu amevaa red, amebeba flower, but sasa inaka kind of dull. For me, I think I'll have my time with my special one later on. Na gwakinya nĩ thogora wa mahũa, o mũndũ ekũinũkagia kĩohe gĩake kũringana na ũritũ wa mũhuko wake. Othe wĩna mũndũ ũrenda gũspend 10,000 na 15,000 tondũ nĩ kũrĩ mahũa mathogora matiganĩte. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩa ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ cigĩire na kanya ga kũrĩa na kũnyua ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthenya ũyũ, ũtugi ũrĩa matũngirio nĩ mũkawa ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Siku ya leo imekuwa mzuri sana. Nimesikia kwa sawa, tumekula na tunarudisha tu shukrani, tunasema ni asante. Akĩaria na Kameme TV, mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ nĩ atarĩirie atĩ gĩkĩ no gĩko kĩmwe kĩrĩa mangĩhotire gwĩka nĩguo kuonia ciana ici wendo. We decided to share our love with the street children, at least to put a smile on them, because it's a day when people are caring for their loved ones. So we decided to extend our love to the street children. Kwĩragwo ciĩko cia mũndũ nĩcio cionanagia wendo. Na kũrĩ arĩa matanahota kũgũra mahũa kana kĩheo kĩngĩ o gĩothe, kũrĩ ũndũ wa mwanya mũndũ angĩka nĩguo kuonia arĩa a hakuhĩ nake nĩ amendete. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo, na ona gũtuĩka njĩra nĩ nyingĩ cia kuonia mũndũ nĩ ũmwendete. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa wendo kũrĩ arĩa mendete mahũa, watinda ũrĩ mũthenya wa mwanya, o mũndũ gũtigĩrĩra nĩ ainũkĩria mwendwa wake kĩheo gĩa kũmũtua wa mwanya mũthenya ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.